Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ kahinda kega twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithaa narĩo rĩarĩkia gũkorwo rĩkĩgera. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Susan Kibei. Na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mora. Mũthenya ũyũ wa tarĩki 4 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2019, ngehoka atĩ nĩ watindia thayũ na ithuĩ nĩ tũkũmathĩire na tũgakũharĩrĩria mohoro marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri. No mbere ndaya, mamwe ma marĩa tũkũharĩria nĩ atĩ kĩgomano kĩa ũgai wa mahinya kĩrĩa nĩ gĩa gatandatũ kwambĩrĩria mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩ hihi nĩ ũtaũkĩtwo mawega na maũru ma thirikari cia matũra? Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ egũkorwo agĩgũtarĩria maya. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa arutwo matanyihĩire 60 kuma thukuru wa airĩtu wa St Bridget thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma marakorirwo makĩgũthwo nĩ heni. Honge cia kũhũrana na ungumania kũrio itikae kũguoyohio rĩrĩa irarũa na ndamathi ĩno ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Ken Maina nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia maingĩ megiĩ mathako, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Gĩikaro kĩa rũhonge rwa ũgai wa mahinya kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩkĩo gĩa gatandatũ kuma thirikari cia matũũra ciũmbwo. Kũmbwo gwa thirikari ici cia matũũra nĩ gũkoretwo na mawega ũndũ ũmwe na maũru kũrĩ bũrũri wa Kenya, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ aratũtarĩria. Rĩrĩ kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa wathani wa matũũra kĩambĩrĩirie ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ndurumeni ĩgiĩ ũtongoria na ũtambũrũkia wa motungata harĩ mũingĩ nĩ imwe cia ndereti nene na iria itanyĩtwo gũkorwo irĩ igũrũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Wathani ũyũ na ũrĩa wambĩrĩirie thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2013 nĩ ũkoretwo ũrĩ na ciambata na ciikũrũko, na gĩikaro gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩciarĩra na njĩra nene. Ũmwe wa thĩna ũrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩarĩra metha-inĩ nĩ ũrĩa wa ũtambũrũkio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, kũrĩa o hakuhĩ oro mwaka gũkoragwo kũrĩ na ũcerithĩria wa mbeca ici. Makĩria ma thĩna wa gũcererwo kwa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, nĩ gũkoretwo na thĩna wa namba nene ya aruti a wĩra, na iria thirikari ici cia kaunti ikoretwo ikiuga atĩ umanire na gũkorwo atĩ aruti a wĩra othe arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthubarĩ ya nahau kabere, kana nĩcio ciũĩkaine ta local government, nĩ makorirwo makĩhĩmbĩrio nĩ thirikari cia kaunti rĩrĩa wathani ũyũ wakorirwo ũkĩambĩrĩria. Kĩwatho harĩ magai ma mbeca na marĩa makoragwo makĩheo thirikari cia kaunti oro mwaka kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ, thirikari ici cia kaunti ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ ũrĩhi wa mĩcara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagararwo nĩ thirikari ici kumana na namba nene ya aruti a wĩra na arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Mũgomo wa arigitani, manathi na aruti angĩ a wĩra thĩinĩ wa thirikari ici cia kaunti nĩ kĩrĩma kĩngĩ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩng'ethera thirikari ici o hakuhĩ oro mwaka, matanya manene kuma kũrĩ aruti aya a wĩra marĩ nyongerera ya mĩcara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene harĩ thirikari ici cia kaunti. Thĩna wa ungumania harĩ maabitha a thirikari ici cia kaunti kuma kũrĩ o magavana nginyagia maabitha arĩa anini thĩinĩ wa thirikari ici ũkoretwo ũrĩ thĩna ũngĩ mũnene na ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokia na thutha ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thirikari ici kwa ihinda rĩa mĩaka 6 ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhetũka. Ona kũrĩ oro ũguo, wanangi ũyũ wa mbeca thirikari-inĩ ici cia kaunti nĩ ũkoretwo ũkĩoya mwerekera mwerũ mũno itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa wathani ũyũ, kũrĩa nginyagia magavana na anene angĩ a thirikari ici makoretwo magĩkinyio igoti-inĩ na gũkorwo magĩthitangwo igũrũ rĩgiĩ ciĩko cia wanangi wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa thirikari ciao. Rĩrĩ kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ũtongoria wa thirikari cia kaunti gĩkorirwo gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa Akenya mwĩhoko ũrĩ igũrũ atĩ wona mathĩna maya makorwo makĩmũrĩkwo, hatirĩ nganja atĩ ũgacĩru wa motungata harĩ thirikari ici cia kaunti nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa gwĩtĩĩrwo nĩ Akenya othe mũno, kuona kũrĩ ona maũndũ mega makoretwo mekĩkĩte thĩinĩ wa thirikari ici. Kwa mũhiano, kaunti ya Makueni ĩkĩheanwo ta ngerekano njega ya motungata mega na marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩheanwo nĩ thirikari cia kaunti, Akenya makĩhoka atĩ nginya ici nĩ igũkorwo ikĩiyũkio nĩ kaunti iria ingĩ wona kĩgomano gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩrĩkĩrĩra kiumia-inĩ oro gĩkĩ tũrĩ. Gikuyu TV hwaini kuma kaunti ya Kirinyaga, Njĩta Kamau wa Nyaguthii. Nĩ thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthii nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ erĩgĩrĩirwo gũkanahingũra kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa rũhonge rwa ũtambia wa mahinya matũra-inĩ na kĩrĩa gĩgakorwo kana kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga. Hamwe na marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩkĩhingũra mũthenya wa rũciũ nĩ ũhoro wa wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa counties ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ agenda inya cia thirikari. Wanjirũ wa Ngata arĩ na ici makĩria. Rũhonge rwa ũgayania wa mahinya nĩ rũkorirwo rũkĩambĩka kĩgomano gĩa gatandatũ na kĩrĩa kĩrongoreirie kũrehe hamwe magavana othe bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ thukuru-inĩ wa University ya Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ 5 thĩinĩ wa mũcemanio wa thikũ ya gatano, thirikari hamwe na anyiti itemi a rũhonge rũrũ nĩ makarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩka ma ũthii wa na mbere. Ũmũthĩ magana ma arĩa mekũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ makorirwo magĩkinya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtwe nĩguo kuoya mbanji ciao na kũrĩa aharĩrĩria mauma na mahinda maritũ guoka nĩ gũbanga mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aria arĩa merĩgĩrĩirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto na mũikarĩri gĩtĩ wa magavana nĩwe Wycliffe Oparanya. Maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩa matarĩ wĩra bũrũri-inĩ, wonjoria na ũthondeki wa indo gũgĩkinyanĩria mwaka-inĩ wa 2022, ũkũria wa ũrĩmi na ũrĩa ũkwarĩrĩrio na njĩra nene, nyũmba cia raithi nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩagunĩka, na oho ũgima wa mwĩrĩ no ũkũmũrĩkwo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũgarũrũku ũrĩa ũkoretwo ho gwa kahinda ka makĩria mwaka ũmwe na ũthii wa na mbere no ũgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩrio na kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩhingũrwo mũthĩ wa rũciũ nĩ mũgathe Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Na tukiingira ciĩgiĩ watho nĩ atĩ senior resident magistrate Maisi Chesang ekũhingũrwo kwa ihinda rĩa thikũ 9 nĩguo kũhe kanya obitha a borithi gũkorwo magĩka ũthuthuria wĩgiĩ kũragwo kwa mũthuri wake na ũrĩa nĩ wakiri nĩwe Robert Chesang. Maisi ũrĩa nĩ magistrate wa gĩcigo kĩa Nyĩrĩ egũkinyĩtio igoti-inĩ rĩa Mavoko marĩ na ekwĩrwo angĩ 3 arĩa nĩ maabitha a borithi. Wakiri Chesang arathirwo na kũragwo nĩ ekinaĩ arĩ gwake mũciĩ Mock Garden tarĩki 17 mweri mũthiru. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa ambunge nĩ kĩũrĩtie honge cia kũhũrana na ungumania itikanguũyũhio nĩ ũndũ oro wothe ĩndĩ hĩndĩ ya kũhũrana na ungumania. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Nandi Hill Alfred Keter, atongoria aya maugĩte akenya nĩ makoretwo makĩiywo ũici wa ica ikuhĩ ũrĩ wa mbeca cia waki wa ndemu. Oho nĩ maugĩte ungumania ndũrerekerio rũrĩrĩ rũmwe ĩndĩ ũrerekerio andũ arĩa maungumĩtie, noguo akenya matikae gwĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo nĩ ateti. Oro hĩndĩ ĩyo naguo ũrũgamĩrĩri wa ihumo cia njũĩ nĩ ũheanĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa othe makoretwo magĩthũkangia njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. DCI, DPP, who are doing a good job. In as far as most Kenyans are concerned, they know the challenges they are facing at the moment. We have a lot of issues to do with corruption in every sector. And we are urging the president to continue. Don't mind about the noisemakers who are making noise instead of telling us what, if their names were involved or what. They must be busy now trying to clear their names. Nobody or no community is being targeted on this issue as far as corruption is concerned. There is no community, including our Kalenjin community where we come from. Nobody is saying our community is being targeted because individuals are the ones who are in office. There is no community who is in office. These Kimwarer dams, and we have asked, I want to petition Parliament again. Most of the projects in our region, including roads, dams, and many other projects, there is so much money lost in the name of kickbacks to some individuals in high offices who are trying to purport that they are the ones who are concerned and they are the ones who ensure that there is some funding to the same projects. People are harvesting sand left, right, center. And as a result, all the rivers turn dry and we lose water. The following action will be taken against offenders: disconnecting water systems, demolishing and destruction of illegal infrastructure at owner's cost. We are going to bring your building down and you will pay us for doing that. We are going to revoke and cancel your permit. And then we will make a date for you with Maraga. Atongoria a kĩama kĩa Amani National Congress matongoretio nĩ Musalia Mudavadi nĩ makomithĩtie njama cia tũrĩa nĩme cia kũiya mĩgũnda mwena wa Lamu. Makiaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Mombatha nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakaregerie mbara yake ya kũhũrana na ungumania kũrĩa ningĩ meranĩire ũnyiti mbaru wĩra-inĩ ũcio wa kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta arahũrana na ũici wa mĩgũnda na ungumania, atongoria a kaunti ya Lamu na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ANC nĩkĩo Amani National Congress Musalia Mudavadi nĩ mamenereirie ũici wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. We still think that the president is not aware that there are some people who want to grab this land, this piece of land again from the locals. We are asking the president, please stand firm and protect the land of the people of O rĩrĩ ekũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri yake nĩ augĩte atĩ aikari a Lamu nĩ manyamarirĩtwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũnyitanĩire na thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Lamu, na kĩũria kĩnene kĩrĩa maroria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri kana nĩoĩ ũhoro ũyũ. To raise the red flag on a grave and ominous land grab that is playing out in Lamu County. This land ripoff is the handiwork of a ruthless cartel that is working in cahoots with some state officials in both the national and county governments. One is allowed to wonder whether President Uhuru Kenyatta is aware of these goings on or not. Oho nĩ atarĩirie ũrĩa aikari a kaunti ĩno makoretwo magĩtunywo mĩgũnda yao ona thengia wa bũrũri ũyũ gũkorwo na watho, ũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kũũria atĩrĩrĩ, kana mũtongoria wa bũrũri nĩoĩ ũhoro ũyũ. 45(2) subsection B gives authority to the Inspector General of the National Police Service to exercise independent command over the National Police Service. Further, Section 245, subsection 4 decrees that no person may give direction to the Inspector General with respect to enforcement of the law and save for written directives from the Cabinet Secretary responsible for police services. It is these provisions that are being abused to disinherit the people of Lamu of their land. Together with Lamu leaders here, with me and the people of Lamu, wherever they may be, we are asking President Uhuru Kenyatta whether he is aware that this article is being invoked in Lamu under suspiciously arbitrary claims of orders from above, thus invoking the president's name by a section of police commanders and the county commissioner, Joseph Kanyiri, against the interests of the people of Lamu and putting peace in the county at great risk. Oho nĩ athiĩte na mbere akauga atĩ borithi nĩ makoretwo makĩiga aikari aya na hahũ na kũmagiria gũkorwo na mĩcemanio matũũra-inĩ ma kaunti-inĩ ĩno. The former governor, Mr. Issa Timami, who is right here, who is also a senior member of Amani National Congress and senior citizen of Kenya, informed the police of his then intended itinerary to hold Thanksgiving meetings across Lamu to thank them for the votes he got in 2017 and for their support during the election petition against the sitting governor. The police did not raise any reservations, and subsequently, the meetings in Mukunguni, Witu, Matandoni, Kipungani, Mukoe Hindi, Katsaka Kairu, and Mukunumbi took place without any incident. Moreover, there was only a minimal police presence throughout. However, without provocation and quoting orders from above, the police suddenly condoned off Mpeketoni in an emergency-like formation. They banned free movement and association of people. The same impunity was in display in Faza when police condoned off the social hall, where curious people gathered to get information on what was happening. They were violently dispersed by police using tear gas. Governor Timami wasn't spared the torture either. The house he had taken refuge in was broken into and tear gas used to flush him out. He was declared a persona non grata on Mpeketoni, his homeland. The county commissioner, Joseph Kanyiri, later gave a thumbs up to the police brutality through a statement in which he vowed not to allow any rally by an election loser. This raises serious questions on the breach of the Constitution. Under whose written authority is Kanyiri exercising illegal and draconian powers to unilaterally curtail the rights and freedoms of movement and association of the people of Lamu? Thengia wa thirikari guthii na mbere na kuhurana na itoi cia Al-Shabab, Mudavadi nioritie thirikari ati matigakuhuthira Al-Shabab tari gitumi kinene gia kunyamarira aikari aya. The way by way of invoking preservation of public order and security due to the Al-Shabaab threat. No one is disputing the need to be vigilant against the terrorists. However, fear of terrorism should not be used as a countermeasure and excuse to terrorize innocent Kenyans. Ihoya rĩu kũrĩ thirikari nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri athiĩ agacerere aikari a Manda na Resika Cairo kũrĩa manyimĩtwo maĩ na irio ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmatunya mĩgũnda yao. This excuse of watching out for Al-Shabaab threat is what proxies of land grabbing cartels in Lamu are now using as a cover to orchestrate their evil designs. Using security and smoking out Al-Shabaab as a cover, national officials in Lamu have launched an inhuman operation of starvation to forcefully evict people from their land. We invite the president to come to the rescue of people in Manda and Kasika Kairu who have been denied water and relief food as a strategy of land grabbers to frustrate and force them to abandon or under duress sell their land. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV njĩtagwo Wanja wa Mũru. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Ũngĩenda gũtũmenyithia ũndũ oro wothe wĩgiĩ gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Ndũgathiĩ haraya mwĩroreri, nĩ tũgũcokereria ica ikuhĩ.